to start now having these issues. You know, sometimes it's good journalism. Okay. We are not saying yours is less painful, but someone can help you to go through it. 100 News, that is Susan Kimashia. And that's what you have experience. You say yes, you do have suicide pointers that na nituramoria onao mende bũrũri wao matige kwenda mabũrũri macio monaga na kũnja ta makĩtwo mũno mende muthenya ũmwe na ithuĩ bũrũri witũ tũgakinya hau twake koguo ri mũrutwo wothe nĩ atige gwĩciria atĩ arenda o kuma Kenya arenda o kuma Kenya arenda o kuma Kenya nĩ tũrama encourage mende bũrũri wao maikare gũkũ twake bũrũri ona bũrũri witũ naguo nĩ ũgakinya ta mabũrũri macio ithuothe tũngĩka ũrĩa twagĩrĩire. Wa mbere nĩ kwĩtĩkĩra na maũndũ marĩa ũtangĩhota gũcenjia ndũkama force nĩguo ndĩ and it cannot be another person. Wa kerĩ nĩ gwetha mũndũ ũngĩhota kwaria nake mwarie nake mwĩre this is what I'm going through kĩrĩa ndĩragerera ũrĩa ndĩraigua.